Uhaguku wa ugitiri itũra-inĩ rĩa Gacugi Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu ukoretwo ukiarĩrio nyũmba-inĩ cia mohoro thutha wa mũndũrũme ũmwe kwĩrĩkana gũtharĩkĩra andũ ana itũra rĩu na kũmoraga. Aikari itũra rĩrĩ marauga wagi wa ũtheri wa thitima barabara-inĩ ici nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũkuruhanĩtio na tharĩkĩra cia ĩkinaĩ arĩa mehithanagia nduma-inĩ. Ndona ta rĩu haha hena kona ũguo, haha hena kĩhinga, aroka akĩhitha handũ ta hau agoka gũcambũrĩra tondũ kwĩna nduma, no rĩu tondũ kwĩna ũtheri rĩ, rĩu ndĩ haha nĩngũhota kuona mũndũ ũrĩa harĩa. Thutha wa aikari kuga mbu ĩno, rĩu nĩ makuĩtwo tha nĩ MCA wa Chania Joseph Mwangi ũrĩa ũmagathĩkĩire matawa barabara-inĩ cia matũra, gĩko kĩrĩa aikari marauga nĩ gĩkũnyihia ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri. Monday andũ matikoretwo makiuma nja nĩ ũndũ wa guoya na nĩgũkoretwo kũrĩ na nduma, na nĩtwagĩcokeria Mheshimiwa Jose ngatho tondũ nĩatwĩtĩka no katwĩkĩra matawa. Andũ marakamaga mũthenya rũcinĩ thaa 3 tondũ ona magĩũkĩra tene rĩ, nĩ kĩũndũ kĩu nĩ marecira ũhoro wa kĩũndũ kĩu. Wagi wa ũtheri mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ũcũngĩrĩire biacara nyingĩ kũrũgama mwena ũyũ ta ũrĩa MC aratarĩria. Tondũ gũkũ nĩ kũndũ kũrathiĩ ũhũri wa biacara nĩũrathiĩ na mbere na nĩtũrathiĩ tũgakinya mathaa 24 rĩmwe nĩ ũrĩa itũra ritũ rĩrathiĩ rĩkũrĩte. Ũhoreri nĩ ũcokereire itũra-inĩ rĩrĩ, aikari makiuga rĩu mararuta wĩra hatarĩ wagagu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Gĩtĩha.